Oriri ndereti igie ngukumio ya Kemsa ithiete na mbere kuyuhia ndambi guku bururi-ini. Mbeũ njithi kuma Murang'a nimeyumiritie na gukumithia giko giki na njira nene, guku makiuria mutongoria wa bururi gutigirira ndeto ino ndinahingirwo ritho. Uhuru Muigai wa Kenyatta tumirire tukwendete muno, seriously, we love you, you are our president. Ugerie ku get to the bottom of this problem nigetha tuhonio theri na Kenyans magie na confidence with your government. Tondu thaisi kuratuika ati mbeca ni ciaheanirwo, mbeca cikaheanwo ikaruka cigure materials cia kugiririria murimu wa COVID-19, and then gwacoka gwatuika on the other hand ati mbeca indo iria cia donatirwo kuma China nicio riu ningi cioetwo 3/4 of it cikanjia kwendio nige to the government, your government. Na kuona mutongoria wa bururi hindi ya ndumiriri yake kuri bururi ni aheanire mwerekera wa mathabu makorwo mekitwo rungu rwa thiku 21. Mbeũ njithi aya ni moritie honge ciothe iria ciaheanite uteithio ikorwo ikikuruhanio hindi ya wiki wa mathabu maya. Donors and people of goodwill kana andu a wendi mwega aria mahete bururi uyu kanyamu ni undu wa janga iria turari nayo kana king'oki kia murimu, nao makorwo mena auditor ao independent, moke makorwo makiruta wira na aya a guku na marute report yao independent, matwire mbeca iria maheanire kana ni ihuthikite na njira iria yagirire na ni amayite, tondu ithuĩ ni twagite uma na hinya wa kuga ati andu acio no mahote guturorera indo citu, tondu twanona ti ngukumio ya mbere ni cikoretwo nyingi muno, turagwo o turugano turia audit tweka uguo horo gathira na tutire twacoka kurorerwo mbeca citu ikora na horo ucio gathira. Kyoguo ithuĩ tutire na mwihoko na wacia auditor general na nginya DCI. Kyoguo nginya aria maratuhete indo icio cia kurwa na murimu uyu ni matume auditor ao. Mbeũ njithi aya oho ni maugite ni giko gia thoni kuona uteithio uria waheanitwo niguo guteithĩrĩria marigitari a Kenya ungumitio. Tondu riu ri mbeca cia COVID ni mwaria ni mwanina, andu matire mask na gwatuikire mask ni cia heanwo na cia heo kila mundu. Haya riu ngakiuria thirikari atiri na kiriro kiria twina kio, ndagitari citu ciakua cia gwatuka ni cia nyitwo murimu wa COVID, indo iria mwaheirwo mweta thirikari muciendetie iciothe, gutire ikinya ndagitari icio, gutire ikinya rioirwo kana uteithio andu acio makuite maragitira andu aya nini mugitaga Wanjiku mateithikire na ndagitari cia gikua Wanjiku nake egutigwa thondekagwo no mutire undu mucufurika naguo. Oho yuthi aya ni moritie uthuthuria ndukaingiririo uteti na aria megukorwo makinyitikana na mahitia makorwo magikinyukirio makinya mahiu ma kiwatho. Na wabici ino ya DCI ya Kinoti, please, tutikwenda siasa, tutikwenda kuigua ati murengo wa Kiereweke, tutikwenda kuigua murengo wa Tanga, tutikwenda kuigua supportaga BBI. Turenda kuona andu aria maraire mbeca cia muingi wa Kenya, tondu maraire mbeca cia muthini usapotaga BBI, muthani usapotaga Tanga na muthani usapotaga Kiereweke, manyitetwo magaikio thiini. Ngiribotira mohoro ma Gikuyu TV, ni ritwa riakwa ni Wambui wa Icugu.